Ũndũire wa Mũgĩkũyũ nĩ atĩ mũndũ angĩkahurũka mwĩrĩ wake no nginyagia ũthikwo arĩ ta gĩtĩo kĩa mũthia harĩ ũrĩa ũhurũkĩte. No kũrĩ bamĩrĩ ĩno ĩtũrĩte yambĩte kambĩ ndere-inĩ cia rũĩ rwa Thagana marĩ na mwĩhoko atĩ mwana wao ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũrũ kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ nĩ ũkuoneka. Ĩndĩ thutha wa wetereri mũnene mwĩhoko wa bamĩrĩ ĩno ũrahoererekeire thutha wa mĩhang'o ya gwetha mwana wao kũringa ihiga matarĩ na wĩki ũngĩ. Bernard nĩ aacemanirie na mũtino rũũĩ-inĩ rwa Thagana kĩrurumo-inĩ kĩa Warirũta na akĩhurũka. Ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 20. Ũmũthĩ marokire harĩa mwana wao agwĩrĩire rũĩ-inĩ rũrũ na gũtabania igongona rĩa mathiko matarĩ na mwĩrĩ arĩ ta gĩtĩo kĩa mũico kũrĩ mwana wao ũrĩa wathereririo nĩ maĩ akĩgeria gũkinyĩra burana yake yagwĩte rũĩ. Rĩu nĩ ũndũ wa gũikara ihinda rĩu rĩothe rĩ, tuona rĩu wega no tũkire tũikie mahũa ũhoro ũcio ũthire. Ona thengia wa kũhoya ũteithio kũrĩ andũ na thirikari gũtirĩ maciaro monekire ta ũrĩa mama we aratarĩria. Othe nĩ igeretie gũtũmĩrwo kuona atĩ mũhoro mwĩrĩ wa mũhoro no tuwone. Andũ makerutĩra kuma kũrĩa Wĩri ya Karura arĩa gũkũ makerutĩra na njĩra nene na gũtirĩ handũ akĩonekanĩte. Nĩ kuonekanĩte nginya mĩrĩ mĩingĩ na kũrĩa kĩanda na kũrĩa mwena wa Mũrang'a no ona kwanathio kuona DNA igekwo mwĩrĩ wake ndũrĩ ũroneka. Na kuona kwa ihinda rĩa mĩeri ikũmi rĩu rũĩ rũrũ nĩ rũkururĩtie makĩria ya andũ 15 mũtungatĩri ũrĩa ũgũtabanagia igongona rĩa mathiko nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Ngera andũ ethĩ matige kwĩgũmĩra, matige kuoya mũtũrĩre na nditi, mamenye maica ma mũndũ me bata na mũtũrĩre wa mũndũ wĩ bata. Rĩrĩa magũka haha gũthiĩ kũhũrwo mbica, magĩage na ũigĩrĩrĩki, matiketwaragĩrĩre mogwati-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.